Nĩ Manyari ũrathekia haha. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũikara na ithuĩ nginya mathaa maya nĩ tũmwendete mũno na ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩbanga na tũthiĩte na mbere na gũkorwo tũkĩrora atĩ hihi kĩhiko kana ũrĩa tugaga atĩ mũndũ nĩ ahika andũ nĩ matoranagia na andũ nĩ matoranagia na nĩ andũ marahenania atĩ andũ matirahotana na thĩinĩ wa studio twĩna amwe arĩa matoretie na nĩ andũ amwe makoretwo mahũthĩkĩte na njĩra ya mwanya mũno gũkorwo makĩaria mĩtũrĩre ya couples na andũ arĩa marakĩhikania kũmera na kũmatara na tũkĩrĩ na Pastor Jane twĩna Pastor Jane na nĩ tũgũkorwo tũkĩnengererio mbica icio ciao nĩgetha tũgĩciĩrorere na tũkĩone ũrĩa ikĩhana nĩgetha ũkĩmenye ta rĩu harĩa hao mena rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũrakĩigua nĩ ekũmena mũndũ wake nĩ ũndũ ũrĩa akĩhe Pastor Julius atĩrĩrĩ rĩu rĩ harĩa nĩ ũhiki harĩa nĩ ũhiki ĩni nĩ magingo-inĩ biũ nona he angolaini yumaga haha Muthoni nona angolaini yumaga ta kona ya rori atĩrĩrĩ nĩwe ĩrehagwo nĩ thĩna na thĩna gĩthũri kumaga hau biũ na harĩa heragwo nĩ kũhikio nĩ kĩngĩ gĩa thitima na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga Muthoni mũndũ ahinyara magego makaneneha atĩrĩ nĩ twekĩrĩrwo magĩkũta ona gũtuĩka tũgũgĩciona nĩgetha tũkĩone rĩu harĩa atĩ wakĩra pastor nĩ wagĩtũ haha nĩ mwakũtagi nĩ mageretie atwena ciana hĩndĩ atwendagio mena nĩ mũikanĩtie already ĩyo ya ũhiki nĩ ndona ĩndĩ no rĩndĩ nĩ tũhikanirie nĩ tũcũnirwo nĩ ini ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ kwendia omena harĩa Kayole opposite goroba saba Kayole ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ kwendia omena ndinona rĩu ũcio nĩguo twarĩ na cia wholesale cia traf cia gĩtraf nĩ kĩrai omena cia wholesale harĩa rĩu nĩ Kayole harĩa haha nĩ Kayole rĩu mbeca ici nicio cia tũteithia gũthiĩ gũthoma masters nĩ masters kana indo nĩ gĩa twĩkaga no mũrathoma nĩ cukuru mũkĩhikania mũndũ nĩ arĩ na degree mũndũ ena degree ya mbere no thutha no tũgũtindĩka tũgeka masters na PhD rĩu haha nĩ cukuru twanjirie twahonokia mbia kwa ndona goro bro ũcio arĩ the best I had mbica ĩyo koguo rĩu watherete mũico ndarĩ mũico ona tigangĩ ndatigĩtie rĩu ũhiki rĩ ta tũcokerie ũhiki tondũ rĩu rĩ niĩ anga andũ nĩ magĩaga riri tondũ rĩrĩ pastor ndangĩona mangingo ngingo rĩ nĩ ũrona rũthĩa na ta makarĩa mũroneka mwendanĩte bado ona tega pastor akuhĩrĩirie te ũkũhutia na ngwĩciria rĩrĩa wonaga rĩrĩ ũhiki nĩ andũ makĩrĩra Muthoni rĩ kona andũ makĩrĩra ũhiki ta amũhiki kumbe ti kũrĩra nĩ gũkena nĩ kuona woi bwana kũrĩa rora kĩora nĩ andũ oe mũbuto ũrĩa pastor Julius naguo haya goria nĩ hakĩte blue band tondũ na maguo nĩguo ũmwĩkĩrĩte blue band kĩmũbuto kĩuma na no amwendirio na gũkĩhana ũguo kwĩyũmĩrĩria mwana na twĩkĩrĩrwo ĩngĩ tondũ ndĩraigua wega tondũ rĩrĩ he mũtumia wĩ harĩa ma nĩ aremetwo nĩ gũkirĩrĩria mũthuri wake kana he mũirĩtu wĩ harĩa ũraiga niĩ njamba ĩyo nĩ too low for me ndingĩmũ contain koguo amarore harĩa and after rĩu twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio mwĩroreri Pastor Jane na Pastor Julius nĩ waya me haha ũhiki wanyu rĩ wekĩirwo kũ hihi please ũhiki wega wa kĩrathi kind of ũhiki twekire KCC ndarĩ na gata mũgata wandĩhĩire KCC fountains kila kitu no ti ũrĩa wa Mercedes asa ucio are just among my many friends akiuga rĩu rĩ kapati yakwa kwĩrutĩre kũmũrĩhĩra KCC VIP lounge tũcoka tũgĩthiĩ Norfolk Dynama yanko kũu Kĩmenyi Richard Kemenyi, if you're hearing me, agĩtũrĩhĩra kuhani mu toima hau twĩcoka twĩgwĩconwo nini Manyari oya ngite ũtondũ rĩrĩ andũ a no igwa nĩ anniversary ya rĩu rĩ makunyĩra rũgima tondũ oh my god rĩu ndikĩũĩ kana Manyari nĩ raruta wega andũ kamera ĩno nĩ gũkuoya wega na rĩu kuoya rũgima nĩ ndĩ haha nĩ ũndũ wa backup. We are so happy. Wow. I'm so humbled. It is. I'm so humbled. Nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ marriage works.
It does. Marriage kihiko ni raruta wira. Na ndemakuire o mundu ithano. Ni uko manegereria tondu riri. Atiriri, wina kahua na hau cege. Reke ngwire tu noe, we tunye ndete. Reke ngwire tu noe, we tunye ndete. Ngoro ĩranjĩra njoke harĩ we. Haya Reke ngwire. Oh, haya. Oh, haya. Pastor Julius Dokirorem, modo waku, tondu mumete kuraya, miaka 18, eyo ni miaka mĩingĩ. Ngai arĩ hamwe na inyuĩ, mũgĩconwo nĩ ini na mũkĩũmĩrĩria. Mũici agĩũka makĩiya ngiri 7, we Pastor Jenny na ndwamwĩrĩte atĩ warĩ na ngiri 7 Ũkiumbũratia. nĩ mũici. Haya Pastor Jenny Ngai arokũrathima. Amen. Nĩguo kũgirĩrĩria kadeno ona yaconĩtwo nĩ ini Yarĩ narĩo. ũkĩmĩkirĩrĩria. Mũcona mũno. Ngai akũrathime na kũhe mĩaka mĩingĩ. Amen. Nĩ tondũ wa kũmĩrĩhĩra bĩa. Ona angĩkorwo rĩmwe waneanaga ũkaiga Matatũ-inĩ. ona ũrĩa wĩ harĩa thutha ndakaigua tekuma ngari ĩgĩthiaga nĩ ũraigua ũru. No Ngai arokũrathima. Oh my God. Na atumia arĩa mũratũigua kũu mũciĩ na mũthuri waku nĩ mũcone nĩ. Oh yes. Tarora andũ aya ũcoke wone tũbica tũrĩa twamuonia harĩa. Twatibiti. No ũmenye Ngai nĩ arathimanaga. True. Ũrĩa gũkĩire tiguo gũtukaga. Kirĩrĩria mwendwa waku Ngai nĩ arĩmũrathima. Mũine haya tũine haya Wow, thank you. That was such a surprise. Yes, a surprise. Acha nayo manyari. Amazing. Hi, Mama Nyari. Amazing. Au hango sono no igwa igirania rwimbo-ini. Reke ngwire. Reure. Kau no mwaka ndikarekodi handu thirike. Onake wina clip yo, that clip I is would there. like to get that. Reure. Pastor. Yes. Ukwira Pastor Jenny ati riu ciugo ciaku cia miaka 18 riu thaa ici tariu ugo rwimbo rwarikia guthakwo. No wega umwire riu no ciugo we. Tariu oguo roiga fancy he ciugo ngimwira. Kuringana karugano kau waigua. Ndaigua. Nawe he ciugo ungimwira kuringana na rugendo ruria mugereire. Na undu uria nie ndirona fancy ri. Rugano rwa ndwaya ri he mundu gucenjio muthi mwikire wa maundu na muonere wa maundu no twende kuigua uguo raigua fans akiuga tondũ he handu ndaigua ha 7,000 na Pastor Julius amenyera ha studio tabarĩra ya kũbanga cia 7. No amenyera acokerio 5,000 landlord yau no 5,000 ciokire landlord igwa tũrĩ yeri no kire tũgathima ngirici oho no
weri au nilichio amenyira na ngiecie mugonja amenyera ha landlord akigwa ni murairu ari mwaga muno agiuka etagwo githegi agiuka akimucokeria ciarĩ ithano agucokeria ithano no cie mugonja okay Pastor Julius ring ano ego kimurore maitho oria ndona au bica-ini yo yohiki wanja hena ngora ikuoneka angora yukagira riri haha wanja tekuga tani urirora rori na haha thutha he angora ini ikoragwo nao na mũngĩcemania na gakari kanini ĩgatemete na angora ini yo nĩ yathirire ĩrehagwo nĩ rĩrĩ nini gĩcoka kũgugĩrwo wega gĩstructure kĩrĩa Ngai ombĩte rĩ gĩgakorwo gĩtihũrĩtio nyama gĩtirĩ kĩndũ Ngai wa nyama nĩ nĩ kĩbore Ngai wa nyama nĩ okire na noguo gũkĩrwo na mũthuri ũrĩa atwĩrorera harĩa arigĩtwo njĩra arigĩtwo angĩka ona njĩra mũirĩtu gatũthikĩrĩria atĩrĩrĩ andũ aingĩ mũno nĩ mathuraga kũringana na maitho ũkaigua mũtaru tuma na singles ũmũthĩ na nĩ maũndũ tũkũmaragĩria ũkona mũndũ akiuga ndingĩenda ũyũ ingĩenda ũhana ingĩenda wikaire no nĩwega mũndũ akaga na maitho ma harĩa kabere ũkamenya atĩrĩrĩ kĩhiko nĩ raw material na njuga maita maingĩ Ngai haya mũndũ raw material no nita kuheo kimuti ya value njega wo ukegwa atiriri we ubakire kwenda out of that kimuti he mundu ngiumba tumundu tuthakata tutu athukume mbia he mundu ngiuga kwa ndugombeka awikie nja na no thina urokira andu ingi ni mara give up and especially mishire atumia Ngai ama empowered financially he undu ekikire hinde gwatuikire ni tuguthi guthoma ri twithire ithuĩ masters atukigithoma hinde ndaigwo kanya kau ndairire mundu uria watuhingũire mũrango tuguthi nake no nĩguo tuthi PhD ndenda kuongerera gĩthomo nĩ anogete akiuga gĩthomo ndagathoma kĩndũ nĩ akinyire mũico eka masters gĩkira ngĩũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ngetwo doctor rĩ mũciĩ no ũkarehe thĩna githi organize na lecturer amuhuragira thimu akakuya riu twi muciarigagwo niki ndathia bedroom gia lecturer amuhurire riu na by the no ndagite lecturer ngirithano kanjokeria kogo giria ni cia kanjana no amenya ici ndamurihaga niguo riri agia na commitment ya kumwetha tari advanced fees ni he undu wa gweta wa mwanya muno wa hota atiriria wamenyeri watuika doctor kana ugie na doctorate age gukorwo ndari muci ndugaikare na na ukamugetha mwene ngirithano ngomishini commitment fee yake nikyo agwita na hinya uguo no ndona atuthimu kuya mwita na hinya uguo tondu ni murihe commitment nĩrĩtwo ndangĩfail no mwaka eke atĩ nĩ rĩu rĩ no nĩ kũnoga nĩ response no maya rĩmwe rĩmwe tũrĩ na maũndũ maingĩ mũthuri nĩ anogaga rĩmwe ndaikaraga ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu kĩnyamũ gĩkĩ rĩ ndaremwo na he andũ na njũĩ he andũ mahatirĩ ma understand situation nĩ ikinyaga ũkaigua niĩ ndaiguaga kĩogo kĩlokete piũ atĩ ũrathiĩ library ũguo ũkahingũra ibuku ũguo ũkaga kũnyita kĩndũ no njuga nĩ Pastor Jane ndekire undu mwega muno tondu acokire kumenya later tondu mundu ucio nake lecturer ahuragira thimo muthenya ngahoria yakwa acoka kahura yake riu no menya ndariuga ngaigua iga aha kamwira riu niki we uramwira ndi hari ukamune yakweria na professor gamweri akanjira riu ri nake no menya ndire mwira ndire guthoma ndienda kumenya ndi guthoma gakimwira riu ni ngugeria wiki ino wiki ngandika ka tatu page 10 uguo ndandika ni akanja next week ndenda another 20 pages riu gatinda ngĩrutanĩria riu ahikinya handu of course nita rhythm ĩkĩingĩra na ngĩhota gũkĩrĩkia ngakĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa ũteithio ũcio tondũ ũguo nĩ guo andũ aingĩ atumia aingĩ mona opportunity ya gũthoma handũ ha gucie mũthuri matiganagĩria hau riu athiĩ kũrĩa barario rĩ riu mũthuri ndakoragwo na bata akathia kona andũ angĩ mena value akathia kana akona mũthuri ũrĩa wamũteithirie ti mũndũ wa bata tondũ he angĩ matangĩthoma no akariganirwo atiriri ati muthuri uyu wa mutwarire cukuru ri ni amuteithirie akimukinyia handu na koguo muthuri wothe we handu no mwaka rimwe na etirimwe many times
ni wega guthikagiririo na mutumia waku tondu especially ruriri tu ni uigua handu kaigua te ndungithikiria mutumia ni kiarakwira ndari na ugi angihota gukwira ni wega guthikiriria mutumia na tuokie tukiona kaundu gaka ka Bible gaka kweragwo ati Adam athikiririe mutumia maundu magithuka koguo tugatura twigwatagia na kaundu kau kamwe ati ungithikiria mutumia maundu ni meguthuka nakiragwo ati atumia gite mundu ta Sara wathikiririe Abraham athikiririe mutumia akimwira ingata mutumia uyu agitikira na maundu makiagira koguo ti hindi ciothe ati ungitaruka no thikiririe ciugo cia mutumia ati utuika ni maundu magithuka riu pastor ni tondu wa ciugo icio tugo turia twaku twega ndui acirika matingimwira muge uguo mekuona pastor tutingihota gukuhatika uguo no rutha ici twi ha twi na manyari ni undu wa kwanja rwimbo ru hau uguo tera pastor Jane kaundu na ona mundu ria wi haria muciiri ake appreciate mutumia wake no amwire tugo we tondu ungiuka rugendo ruraihu uguo na mundu na gukiririirie uguo na ningi mwi hamwe na ndari anoga niwe ukugo no nyende uhuthire ciugo ru haha riera-ini wanonwa ni mwe kwemwe kuma mucii mune oni go tuireteire turu kuria guturiru ndiraturia kuthai pasa ndungi heguoko atire guoko ni asa pasta nigo ndo mwaka no meru no mwaka juge ciugo no pasta ne ugeti no pasta re no mwaka tondu gugatere Pastor Jane ngwite ritoni rero twaguta ukihika joy etagwo joy kajoy one I appreciate you for good being Lord. a wonderful wife and a helper. Number two, you are a good mother. Ukigura ni mutumia, she's a very good mother, very firm. Na udongiendete ni wendete guturugira irio wega muno. We value that. She's a good cook. Undu wa gatatu, hard working. Pastor Jane, ona rimwe ni ndimwira athi wakome tondu ni arigire guthie gukoma ni undu wa kuruta wira na hinya. Wakana, you are a beautiful woman. You remain to be beautiful. I agree. In my eyes. Na wewe tukaigwe ulitondu ni wakwa. Hallelujah. Na the fourth thing, na undu appreciate muno, you are godly. Mahoya. Actually, I have tondu ni dakiono kire literally. So she was an example. Ni ugaga kiuke gai kiuga atiriri mukurigana mutumgo wa mutumia ri ngoro no igaruruke. So I have learned so much mwenendo wa mahoya kwehiga maundu tamasio through you, and I appreciate you for that. Ni gwendete tikiria gia ukwendania ni gwendete. And sometimes na maita rimwe na mehe of course all this work ni koleto na rimwe na to challenges to rimwe ni hako na pain na at the end of the day I'm not a perfect guy, but ni guthii na be na kugeria to be a perfect man. Perfect gentleman. Hallelujah. Amen. I love you. Takwa pastor ni junya ngugo no wa hehejo ni ciugo icio riu ona we ugondu mwire undu pastor tondu na yokera guoko nigicwe hinya ngusha ni hinya nyuma na guoko muno pastor anointing na grace era Pastor Julius oka undu na by the way undu tutirawika ate nigetha maundu maingi no ndira gukwira tondu Ngai ni amugite limelight-ini ndakura hena micii turariria umu through you andu aingi muno na ni njona ciugo icio he muthuri uraiga atiri ni kiruo no ni igua atiri ona ni no nyende kwira mutumia wako uguo na angikorwo masinyari akiri ha aragikuhuria karithi ndwire mundu ndunyite mundu hau mbe umwire ciugo ta icio Pastor Jane arakirwo ni Pastor Julius riu Pastor Jane ri ndungikirwo ciugo no it's your tongue. Nigiuga atiriri may the Lord bless you for being a wonderful husband. Amen. And being a very good father. Kuma ni ciana cie gukinya muthu he's taken ni ndigitha matwaga gukoma ni ngoma tene ni atwa matwaga gukoma kumatekira care and up to now. God bless you so much for being such a good friend even to the children and being available despite the busy schedule and being a good manager tondu ko hindi ndengeraga ihenya ringi ni nida ku manage. I need to be managed.
Yeah, and so na tagu ya the investigative BSQ nyingi muno. Nginya ciake ikinyuira kagera oho. Ona ciake. Aya. Neno karugano karia. Karia kana haria. Milioni nyingi we. Ona da complainire. Ona da ririe. Na no agogamire nani. So thanks for being a support and for being a good husband. May God bless you. Amen. Amen. Reke ngwire ngikaro gimaturie tegikigurukia wendo. Nawe gekeno. Adomenyo daimwe. Gitaro ya manyari ni oyo wega. Ayore gicicete. No tamaguta. Makenyororoka. Darwine siaroni kaene odomwega atem kaene odomwega nawe gekeno adomenyo baimwe maiwo wanete no tamaguta makenyororoka Darwine siaroni kaene odomwega atia mutikanareke rio aredoe morakaranetie modona oreonge iguanai nego gayedete nakagai aigoro Nere mora dhimbaga netondo modoni kaine odomwega nawe gekeno adomenyo baemwe maiguanete no tamaguta makenyororoka Darwine siaroni kaene odomwega ngakwira atiriri manya ni ukuyariirie undu uyu you are set for us. God bless you. Teri ndaru ndirerwo ndu munene wakwa wetagwo Crispin mithamo wa njogu ni arokire cike ni Singles makuo riu ni aranjirite ni eguka ino iri amenera aroiga ati Crispin aranjira ndimere ati ni aramendera anniversary njega na kakiuga na by the way ithu twitaka meme riu na particularly ona kwibanga andu aria mateithikite ni utarani wanyu riu on their behalf ona ndi ndamwira happy anniversary ndi mwendete happy anniversary nyari wina undu gwenda kuga muira ngioya nacio cia mwiroreri na no nguoya thimu ya mwiroreri njigwe undu rangiuga fancy undu toyo hanikite ni undu wa go celebrate kuonania ati uguo kurerwo tiguo ati kihiko gitingeikara ni toria mundu ahonoka ateragwo twakuhe wiki imwe mieri iri kana mwaka umwe giki ni kionereria kiati andu mena mwiri na thakame no mahikanie na maturanie tondu andu meciragia atiri it's not possible maundu macio ni fiction it is possible tweciragia ati ni hiko iria ciari cia guka na maitu right now ni turona andu matari akuru muno maikarite 18 years so I believe it is possible. And from me congratulations. Thank you so much. Ngai amutorie muno na mwike wega. We have all learned something from you. Thank you. Thank you so much. Deuri message ni nyingi muno andu makenete muno na ni mandu ni maraigua wega kiongo wa panties kiongo wa nyamu ici kekwenda kuheana kiheo aenda ukimwira happy anniversary na andu aingi githua koine wa kamashari ya Samika wa karura ka munyaka na no gukioera wi haha riera-ini thimu-ini nigetha agitwaririe gwa Kameme TV. Hello yo Sami ni kwega muno akiri kiai
Alekeni kule aho ngoni ngokete aho ngoni lete guys wadani huko. Oraigua wega. Amen. Amen. Ukaje vile pasta jeni hau. Ndageitheka. Tamania ya wana vitoni yao kana ni yukire. Niyo hanta wagaitheka. Kabisa kioni kile kwa dako jali. Yes. Yo para ile muturi ena wira. Kana mutumia ena wira. Ako ba kwa ile mutumia ndio arali mone ni kira muturi. Nona mutumia akaira muturi kitio. Wenda mtu taribia kile ha kwa jirafu. Yake ando majika kutigirira ati ni maapia na kana mundu na kushara munene kana gari na kushara munene amenya ni mushi baraka kia tinyo mawe kipora bishara yote kwa kile pata Julia na pata jeni damu kutira kofia kuno tone mani mmete hala yunanyika uganga ya muramine. Amen. Thank you. Ati ndo kile kwa kuona kio pata Julia kile ne bode tai ate ndo le bozi kiai kiai ni ule mundu oiga ni mbuthi atari riu na maima nayo muthi na riu nwamia no nginya wiki ati ndi wenge nigetha tugikwire riria ringi mukakia tomita managia na mwile tu gazi ya kutigina ndio taafu ya mwire manga to kela uzinyema. Thank you muno kiai-ini tuko ni ngugwitira ni ngukuonithania na Pastor Julius akuhe mbuthi cigana ona. Thank you so much. Asante. Ni tukumuteithia. Ona manyariri arutira riu ri gwa Kameme TV. Hello Muthani wa gaturia mama kwa muthi ndi mwega muno ni munjirika ni ngura ni ngura wa thikocio. Karibu sana ngura. Ngigire manyari Twagaitheka. Pastor Jim na Pastor Julius. Ndageitheka. Wabero na nika kera ni myagi ya yore mari umuthi. Tukahukumia ciemi ingĩ nĩ kũmarũmĩrĩra na ĩgĩtuĩka kũhotana pao nĩguo rĩu ndirikĩria akora rĩngĩmoria atĩrĩrĩ. Yes. Haya nĩ njigua andũ makĩria andũ ingĩ ona matiamenyaga nĩ mũthuri na mũtumia Pastor Jim na Pastor Julius. Rĩu nĩ ndĩ wĩra-inĩ hakwa tondũ nĩhingũragĩra Kameme FM mũno magĩtarana wa kanarĩ. Rĩu gwĩtiga njigua andũ makĩria atĩrĩrĩ andũ acio nĩ mahĩtanagia. Nĩmegũtwĩra tondũ nimegũtwĩra na matwĩre atĩrĩrĩ mahĩtania ĩkĩhonia gĩkoragwo kĩrĩ kũ nĩgetha andũ aingĩ arĩa maramathikĩrĩria mamarũmĩrĩre. Thank you muno ngura na nĩ ũragia ciũria ciĩ na ũtonga mũingĩ mũno. Hello. Hello, Francis. Yo, ũhoro? Kwega mũno. Yes, karibu sana gwa Kameme. Thank you mũno kari na gĩthũko ithaka macaria ĩ. Gĩthua. Rĩrĩa manyara na Pastor Jim na Pastor Julius. Twagaitheka. Nĩega mũno. Nĩ mwana wa bahati tũramwĩrora wega biũ. Nĩ kĩrĩa ingĩenda no nyende Pastor Jim na Pastor Julius mahota gũtarĩria mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ. Most of them na matikoragwo mũĩ wendo nĩ kuuga atĩa. Ũkoraga mũndũ aikirie mũndũ tondũ nĩ mũthaka tondũ nĩ mũtungu tondũ ndũrĩ na mbeca. No manakĩhota nĩ atĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhikĩra mũndũ nĩ ũndũ wa wendo no ti maumbire make kana ũrĩa aikarĩte. Nĩguo. Gwĩciria nĩkĩo iko nyingĩ iraharagana. Nĩguo. Rĩu no nyende moe kahinda gaka marĩrie mbeũ njĩthĩ mahote kũmatarĩria kiugo wendo nĩ kuuga atĩa na kĩhiko nĩ kuuga atĩa. Thank you mũno Gĩthua no kĩtũgeithanĩrie Bahati. Bahati nĩ ngũgeithania thank you ndakena. Asante gwa Kameme TV. Hello. Fancy. Yo. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno gũtirĩ na ũru ĩ. Ũngĩaga gũka mwena wa Thĩka tũtikoragwo twĩ tabarĩra-inĩ. Thĩka nĩ kwega. Kwagĩrĩte gũgathiga. Nĩ ngũcera Thĩka. Ũcio nĩ mũnyere wa waya. Yes. Manyari. Yeah. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno mũnyere. Njamba itũ. Biũ. Ĩyo ngita. Ukwenda rĩtwo mĩciĩ mĩingĩ ũkahũragĩra andũ teo. Outside catering. Tũkĩinũka nawe nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Ũkwenda ũthiĩke outside catering, ũkwenda ũthiage nja. Tondũ nĩ yakinya mũno ngita ĩyo. Nĩguo. Thank you. Ngai gũkinyĩre o hau. Thank you mũno Mũnyĩrĩ. Aya, Pastor rĩu njũke kĩũria-inĩ gĩakwa. Yes. Nĩ ndona wega andũ acio kũrĩa maimĩte. Na nĩ kũraihu. Ithuĩ nduona gabica kau marendia omena kũrĩa Kayore. Nĩ
ndona omena na thiĩ kana andũ aingĩ no mũmũkĩrĩrie naharĩa mbere nĩ tweritwo nĩ ndendagwo nĩ mũndũ wĩna matindĩ nĩ atwĩrĩte mũndũ wa mũkabiagĩra warĩ na matindĩ na kwanja akamũtwara harĩa Stanley mũkawa-inĩ harĩa Nairobi gatagatĩ rĩu nĩkoria atĩrĩrĩ generation ya rĩu rĩ yes angĩmĩra advice atĩ tie kũrora mbia nĩguo nĩrorage atĩ na andũ no maime kuma no hoya mathiĩ from no hoya mathiĩ kũndũ kwĩna indo nĩguo na nĩ wega mũno by the way kwanja arĩria wega mũno tondũ nĩatũkenagia mũno na tũkaiga rĩu rĩ andũ nĩ merute mũno na Pastor Jane na Julius nĩguo na nĩtwakenda mũno geithanĩrie Thĩka na andũ a Thĩka magĩthiĩ na mbere na gũkĩrorera Kwibanga na Kameme kana nĩ atĩa nĩatirĩ na ũndũ ũngĩona atĩ makorwo me mĩtambo-inĩ yothe asante sana nĩtwamageithia othe haya gwa Kameme hello gwa Kameme thengio nĩ mwakĩigua ciũria iria ona niĩ kaĩ he mũrata wakwa hakuhĩ mũno wanyandĩkĩra kĩũria njĩra atĩrĩrĩ andũ acio nĩ mahĩtanagia kweri na rĩrĩa mahĩtanĩtie rĩ nĩ atĩa mekanĩte Pastor nĩ ndĩrona wĩna memory njega mũno by the way reke ngũre nĩ kuona omena nyambe gũcokie thutha omena yarĩ phase 1 ya biacara citũ nĩ tũima omena kwamba kwa hingo ngĩcokagio kĩũria kĩu nĩ kwa hingo kwa omena nĩ omena cihingagwo after a while nĩ ũndũ wa gũgĩcicokia iria-inĩ ciciarane tũgĩthiĩ kũhook tai nĩ twahũkathiĩ agĩkomba getha tai na ni ngorũria ngamũrehere ndie akandehera nyendie tai rĩu tai kahũra bathi mũciĩ agekĩra karatathi ka nairo ndaciũra bathi ngekĩra karatathi ka nairo nĩngethi maobici we have come from far but ngai harĩa ngai akũroretie ti harĩa koguo mũndũ ĩgathĩna-inĩ amenye there is a bright future bata nĩ kũmĩrĩria ũhoro wa kũhĩtania rĩ nĩ na mũndũ mũcianĩirwo nake no mũkũhĩtania na mumĩte ndemwe kĩrĩa kĩko kĩna bata mũno nĩ kũmenya conflict resolution ũkamenya he mbara ingĩ ũkũiginoa he maũndũ mamwe ũkũiginoa na magakua gĩkuo natural kandi gũtinda ngĩrikĩria kana mangĩ ũgakĩdecide nĩ ũkwaria na hĩndĩ ya kwaria no ĩringanaga ndĩraria rĩ no kwaga hakũhĩtania rĩ hatiagaga kaũndũ gekwĩrũkana kana ũndũ gekugwo ũkaigua kaũndũ kau gatina kũrathima kana gatina gũkenia issue nĩ rĩrĩ ũndũ ũcio ũgũcoka ũhandwo atĩa tondũ thĩinĩ wa maũndũ mothe nĩ hendaga gwĩkĩrwo Ngai tondũ ũgũteithia at a very individual level at a very individual level koguo ingiuga maũndũ mothe nĩ mabataraga ona ũgima maniarĩ rĩu handũ Sami nĩ akũria kĩũria na nĩ atũria ithuothe ũhoro wa mistari kwĩ njamba we wona mũndũ ũcio na Pastor Julius hau no ũgũka nĩgetha ũtwĩre waiguithirie Pastor atĩa nginya akĩingĩra kĩrĩa rĩu rĩ njamba mũndũ ũtarĩ na mistari ndũmũhe raini igĩrĩ na no ũkohe mũndũ ũkũgĩa na ũcamba he ka comedy Macangi maakĩte tene yarĩ volume 3 yao yetagwo ndĩrenda gũkũhikia karĩa katũ Macangi no Macangi kanyamũ kau nĩ kanyamũ karĩ na ũrutani mũnene mũno hĩndĩ ĩyo twakoragwo na Macangi River Road nĩ ndama distributagia ririkana ngĩũka kũmwenderia tũmĩbuto ivarori I remember rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ kanyamũ kau rĩ nĩ mwanake rĩu Macangi nĩwe warehagĩrwo mũhiki nĩ kĩanangi agakareherwo mũhiki rĩu akerwo rĩu we wĩyarie kanyamũ kau ciũria mũhiki ũcio oragio nĩ Macangi rĩu matigwo marĩ erĩrĩ 1 on 1 na Macangi kwĩyũrĩtie mũno kĩũria kĩa mbere amũragia atĩrĩ cũcũ witũ na cũcũ wanyu nĩ mũkũrũ ciũria agacoka akamoria atĩrĩrĩ ng'ombe cianyu rĩ na citũ nĩ irĩkũ cirutaga na kĩnyĩ nĩ irĩkũ cirutaga iria rĩingĩ rĩu nĩ kĩrĩkũ kĩa wendo hau rĩu korwo nĩ ta rĩu angĩracokire rĩu amũria atĩrĩrĩ rĩu we referendum ũraigua goka rĩ rĩu ciũria cia mũthemba ta ũcio nĩ kũrĩ andũ maheagwo ũgacemania na mũhiki ũkananga
chance area uheirwo ni guoya na guoya ni iherithia na kindu kia mbere mundu rume ucio agirwo ni kwamba no igwa ati acemanagia na muhikia gathithina eyo ni sign ya guoya ni spirit ya saitani niyo ihinyaga grants icio ikaruta thithina ikahihinywo ikaruta thithina mundu ucio agirwo ni gwika atiriri kindu kia mbere agithie ku approach muiritu ambe akomithie roho ucio wa guoya acoke agĩe na confidence na muiritu reke ngwire ni mawinagwo ni confidence ya mundurume ona okorwo atari na mbia ukarigwo iki mundu giki na confidence ino ya muthemba confidence guothe ino nginya ngui mungicemania nayo ukorwo wina confidence ngui ndege kuria yona kiona mundu wiyuragia muiritu akihenio tu ni mundu mwe tu ukarigwa ka mundu karakana gatire kindu niki ni confidence na confidence hiyo niwe wina nginya muhiki akona atiri na mundu uyu ri ena future no ambiria guka kwambiria koina-ina haha ri gutiri mundu rume ungenda mutu muhiki ungenda ku associate na mundu rume ta ucio so koguo kindu kiria gwika kindu kia mbere kiria gitumire macamanie na muhiki uyu ni mutumia arenda ndetiguo koguo ni atige ku beat about the bush ni athi straight to the point mwambere mwake mugurira kahua ria mbere ri ria keri itondu ngiyuka ningi utamanitie ndetoro uguo ningi muru ni akurigwo na ni hindi mwacamania amba wambe uhorerie oria taru wonaga ng'ombe yabaga igathathaywo igikamwo igoka ikame no ndukagonyitite ng'ombe uri mume ambie kumikama hapana ni umiohaga ukamethambia wega na tumaĩ turaru ti mahehu uguo irakurani no nginya ukorwo riu ukimenya ni atia ucoke umihake maguta ukigucia nyoro ng'ombe ona ni kurekereria na haria mbere ni iraria thara ungimugurira kahua ria mbere ria keri riu ucio ni thara riu straight to the point mwere riu ni mwere wa ithe itu ri ni atia utinda maundu maingi akigemia mwere ni ndirenda mundu na fiu ni ngirite ngeciria uguo nie ngonio newe kana ngona newe mundu ucio akarigwo ati mundu oiga ati ndonio ati riu wenewe ati na ngoretwo ngiciria ngona hatire mundu ungi ngai anyumbiia guku tiga we mundu ucio nginya kwamba gukimaka aiguite ati fiu ngai ati ombete mundu ni tondu no nginya ukamba ti maheni no andu amatiendaga kureherwo maruga plain ndenda gukuhikia ukurite maitho gwasa no nginya wambe ukioka hora ati we kuringana uguo hana ni ndirakuona ngona kiheo kia mutumia thiini wa muciĩ wakwa riu turugo twa muthemba ucio riu kana we Pastor Julius ungimwira atia koja ngiuga urigire ri agioka kirathi kiu giaku ndetwe mwega kwamba guikiria nigetha pastor uke matamshi maria wagirwo kumukunganite sigoiria wahutherire no ungiona wahotire guikia pastor box ri ona kana waigire kimwe kiria kiugia kinyire ngai agitumite anointing ni ngai wagituire mugu the four pass aria mari na magu makinya mawa ngai akimongerera murumo makiguita tari itainene riu koguo Pastor Julius kiugo giake ngai agikiongerera anointing yes mundu akiharagana kai tuikirie ndi tugucokereria tondu no he mundu wateithika hau he mundu takwa akimenya kwaria anyway riu koguo thengiu muno tondu wa ciuria ciaku iria uthite na mbere na kundumia namba-ini ya 21182 na thimu no tukua ikereka riu ringi na angĩkorwo we no ukiende kuwicira mundu waku kana hihi ona inyuĩ mũra celebrate anniversary hamwe na Pastor J na Pastor Julius hatirĩ mehia kunjira ona niĩ Muthoni rĩ nĩ tũra celebrate anniversary na mutumia wakwa kana angĩkorwo ndwagi celebrate rĩ ndũkĩwicire Pastor J na Pastor Julius happy anniversary nĩ gwa Kameme TV tugathiĩ kũraihu nĩ tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene.